Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme kuoyaga indo cia bata cia andũ hĩndĩ ĩrĩa kweyumĩria mĩtino gũkũ gũkĩrĩkana ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ mũnini wa county commissioner mwena wa Maragwa, Titus Macharia. Mtu ameanguka kwa accident, analia asaidiwe, alafu na wewe unang'ang'ana kuchukua wallet yake yenye iko na documents itasaidia kutrace yeye na kufanya yale mambo ambayo yanahitajika kufanya. So please, wacha tu, hautatajirikia hapo. Tafadhali watu wa Maragwa na wasihi, kwa sababu hiyo ni kitu nimeona mara nyingi, si mara moja. Singeongea kama ni mara moja. It is something that I've seen. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurukia Michael Ngisiri na ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩa Mbũgua mwena wa Ngĩnda na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa bara hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa bara ya gũthiĩ Maragwa taũni, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa marĩ bara-inĩ. No twende kuga nĩ tũrĩ na matatũ irangĩ na speed ĩtagĩrĩire, tondũ ta rĩu Nissan ĩyo, it was on high speed, na nĩ twĩragwo sometimes speed kills. No nĩ tũkwenda kuga ngari iria rĩmwe iragerera barabara, na to barabara ĩno na barabara iria ingĩ, reta wa police officers kana o arĩa angĩ, ona ithuĩ twĩ gũkũ tũtũratwarithia ngari, to arĩa maratwarithia matatũ, sometimes kwĩgitĩra ti ũru. Nacio honge itiganĩte na iria ikoragwo ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mawatho ma bara nĩ marũmio, o ũndũ ũmwe na waki wa bara gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ciũrĩtio kuonania wĩigĩrĩrĩki wao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciahĩtana na mĩtino mabara-inĩ. Ndĩrenda kũria minister wa ũkui, thirikari ĩrĩa ĩhusikĩte akorwo nĩ andũ a traffic na ene ngari na matereba, nĩ metĩke kũgacĩrithia watho ũrĩa wagĩrĩire wa traffic, tondũ rĩrĩa mahĩngĩcanio ũguo kana rĩrĩa matuĩka nĩ ma interfere na ũhoro wa traffic, nĩ maratũma kũgĩe na ikuũ ici cirathiĩ na mbere. Rũhonge rwa KeNHA, rũhonge rwa KeRRA nĩ rwĩtĩkĩre kũrora barabara iria cigũkorwo cigĩkĩrwo bumps nĩguo mathĩna maya mothe makorwo magĩthira, ngari cikorwo cigĩthiĩ kahora. Na kuona nĩ gũkoretwo na makaya ma bara imwe kwaga bumps o ũndũ ũmwe na ibandĩko cia kũhe matereba mwerekera, mũjumbe wa Icagaki nĩ orĩtie kambuni iria iheagwo kandarathi ya gwaka mabara gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa mũndũ aneo contract ya gũthondeka barabara, reke thirikari na mũndũ ũcio ũnetwo contract arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Maita maingĩ ũrakora mũndũ nĩ anetwo wĩra wa kũruta wĩra barabara, ndarekĩra nginya sign post barabara-inĩ, ndareka maũndũ, ndarekĩra bumps kũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ maya mothe nĩmo maracũngĩrĩria kũgĩa na mĩtino ĩno ya barabara. Mũingĩ naguo ndũnatigwo na thutha gũkũ makĩũria matereba gũtĩa mawatho ma bara o ũndũ ũmwe na ibandĩko iria ikoragwo ihagĩkĩtwo cia kũmahe mwerekera. Andũ arĩa mahusikaga na mabarabara magerie kũmenyerera ũhoro ũcio na njĩra yothe, tondũ nĩ kũrĩ road signs na iria citarĩ kuo cika-replacewo nĩguo na ndereba mũgeni akamenyaga handũ hau ũrĩa hakora ũrĩa hahana nĩ ũndũ wa road signs. Tũkũria matereba ma barabara ya kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a mamenyerere, tondũ mũtino ũyũ wa headman witũ ũronekire nĩ ũndũ wa kũhanyũka kwa ngari. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Maragwa, kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.